Mũmbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua nĩ atetete akiuga nĩ aragagio nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa arauga maratinda mamumĩte thutha na kũmũhingĩrĩria agĩthiĩ gũtabania wĩra ũrĩa athurĩirwo nĩ mũingĩ. Rigathi oigĩte nginyanagia na rĩu nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ thukuru igĩrĩ kũrora mĩako ũrĩa ĩrathiĩ na mbere hamwe na kũhingĩrĩrio agĩthiĩ mũcango wa kanitha. Ndĩrarĩ na handũ ndĩrathiaga kũheana iheo cukuru wa Sagana maratuma thigari irahingĩrĩria ndĩrarĩ kũingĩra. Ndĩrarĩ kũrĩa cukuru wa Kieni secondary ngĩthiĩ kũrora tũgwaka maroka maraturutura. Ira ndĩragĩrwo gũthiĩ kanitha wa gĩa Kaibai maratuma borithi ngari igĩrĩ. Rigathi nĩ orotete County Commissioner wa Nyeri Loyford Kibara akiuga nĩ arahũthĩra maabitha a ũgitĩri ũru nĩguo mamwagagie handũ ha kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũrĩa wĩkĩrĩire mwena ũcio. Ũndũ ũrĩa County Commissioner areganĩte naguo akiuga Rigathi nĩ kwagarara mawatho ma kũhĩtana na COVID-19. Arũme nĩ kuonana nganja igĩrĩ tũcemanie kĩwanja na gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo na ithuothe twĩ tayari tondũ mũthenya wa gĩthurano nĩ ũĩkaine na gĩatigaria mwaka ũmwe. Rigathi we na aruna ake a Mwahu wa Tanga maragagio nĩ mĩrũgamo yao ya kĩũteti akiuga cira ũrĩa ũmũgũmĩire wa ngukumio ya mũigana wa ciringi birioni 12.5 arĩ itharaita rĩrĩa rĩrahũthĩka kũmwagagia. Ona ũmũthĩ ndamaka matira no maborithi gũkũ ndĩmere matige kũhũthĩrwo nĩ thirikari ĩrainũka, thirikari ĩno nĩ kũinũka ĩrainũka na njĩre maofica ma borithi maũndũ macio mũreka ũkorio kĩũria ũrĩ wiki kahinda gake no ĩno ya kũhũthĩra borithi gũtica andũ na kũmakia andũ ithuĩ andũ a gũkũ gĩtaro gĩkĩ gĩa Takatĩ ciana cia mau tũtiendagĩrio guoya na tũngĩenderio guoya tũtigũraga. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri niĩ njĩtagwo wa